Tumange theke ni experience iria andu maraheana haha. Uri ati kwanyu wekirwo ino ate kiri ugu muthenya wa mbere. Ndathie tu. Ndui muno uri ikoi hagaigu. Ndui ko hagaiga. Ndiramenya cioro ciiko ndiramenya kiu. Riu kimundu twana kio form 1 ndui kiu giagikite mbere. Menye riu moya window ya 2 weeks. Gioka riu mono iria ngoro cia ikaraga thutha. Mono ndu no karita mbere. Lakini kirato. Na kimundu kiu kena ikomono. Gikinengera kirato ikiura. Hura thimu. Wira maitu guo no akinya cukuru. Kirato karanunga. Cio ni undu umwe. Ukihurithio thimu na kirato. Ngihurithio. Riu twacokie twacema na kimundu kiu oro ri muthenya onke. No igua ndamuta kimundu. Ni miaka igana. Twire. Ndamwira ona we riu ndukiwe kirato giakwa ukihure thimu. To no uraririkana. No ndirikanaga. I can tell you. Ni wega ndungiohera mundu ucio ni ndiraririkana. Na no me mundu ni akioire pathway ciake na njira ya karia. Ni nguririkana he mundu wandunyire rangi wa irato. Kuguo ukahura kirato giake na giaku. Tawe moka. Ure foso kugura ndacokira kegega ngurekiri wacokira ngicoka riu ukaruta kamugate hari mundu wa form 3 riu maica maku makahorera Ukahakana. kuguru ni uri mutwaragira kamugate riu Koguo ukahakana niguo wikare wega. riu wikara wi thayo Koguo riu nao gikinya form 2 uragia muno igakinya nie kwanja twamahurithagia na irato ciere hora uhurire no thoguo no hurire no maitugu one no hurire cuguo tabarira yake moyo turariria undu wigie monitor maya atiri tathekagwo ni ria njamba ya wira maundu maria athiriire. I thank God ndumwitagwo ndego na ndimuthoire muno tondu ni ahurithirie kirato no na riu wina client ya kuri hagoro kwa ndu tuma haha no ngiagia miaka mingi no ngiagia Reverend karibu. Asante sana. Karibu sana geithia eroreri. Thank you. Ndamugeithia muno eroreri a Inooro TV o hamwe na Njenga na Nderitu. Na wega muno ni undu wa Nderitu wa ndereti ino twinayo uhoro wa kuhurwo njuka. Kwenda kwa kuhurwo njuka kana monorization thiini wa form 1 high school. Na otoria twagwetire hindi wengi ni ati undu ucio ni undu utigaga mark nene muno thiini wa muturire wa mundu tondu experience imwe cikinyaga handu cikarehe some sort of trauma thiini wa mundu tondu maundu utari wagerera kuri na physical bullying kuri na psychological bullying na maundu mangi maingi muno na part of it ikoragwo kuri mainstream bullying iri hana ati ona thukuru ni itikirite mundu no agerera maundu ma muthemba ucio Thukuru nauga ahio ni sawa. kuri ngi nawe koragwo thukuru nayo ndiui ati kuri andu mageragira maundu ma muthemba ucio riu koguo kuri maundu ngiona ona wathi wa complain principal ndekuna tari horo munene. It's like part of the process ya kuingira thukuru no kuri mangi na mathiaga na mbere through thiini wa thukuru ukona principal ndoi arimu matioi na uhoro ucio ti mwega. Uri ngiuga utoria mutarania kugite ni atiriri gutiri kindu kiuruta ukorwo niwe principal wa thukuru no nduri na intelligence nduri na njira yaku ya kumenya maundu maria mathiaga na mbere thiini wa thukuru yaku Uthuthuria no twiria. no muhaka ukorwo na andu aku kuria makwiraga uria wothe urathie na mbere kaundu gothe karekika thiini wa thukuru nwago no kuona matu maku thiini wa domu thiini wa kirathi thiini wa kiharo na kuria guothe ciana irathie tondu akorwo ti acio mekuingira thiini wa homosexuality na lesbianism acio angi mekuingira thiini wa drugs acio angi mekuingira thiini wa violence angi maingira thiini wa crime kuiya na maundu maria mangi na acio angi nao mekuingutura na ironda emotional woods ciingirire thiini wao mundu ucio aririkana kiundu gia ekirwo aingira thukuru ona ari wiki ukona mundu ucio ni ambiriria kuhahuka ari wiki. But the most important part ni ati ciana nyingi cirucagira self esteem thiini wa form 1 tondu ni athie kwao ni arari mundu respected ni araragia na akaiguika no ni akinya handu onio
wewe ni bure kabisa. Kwanza undu uria ukoragwo uri muritu ni atiriri thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ri ciana acio especially ciana cia anake ciambaga ikagimara ciarikia 8 ukerwo wi mundurume wi mundu mugima wiki ikarua the following month cigathie secondary school. Ni ndirikanaga the first time twaingira kuu ri kwaigua mundu aragwita kihihi karigwo hau no mundu uri uragwita kihihi ri ngerekana mundu kanini no ha form 2 form 3 na form 4 nduri undu ungimwika ona ungika atia hindi yo ri urakoretwo wagimara December koguo ni uroi gutiri mundu ona umwe wagwo gwita kihihi thina ya ngai wakinya thukuru immediately wetwo kihihi andu aria mari mageragera maundu maritu muno and I hope gwiciria aciari ni mahotete ku adjust accordingly. Ni mwana waingiraga high school atari muru acio nio mageragera bara iria nditu muno aingira form 1 atari muru ucio ni akuona uru tondu mundu ucio ndagethambira andu muirie andu aria angimethambagira ndangikarania na anake ndari undu ona umwe akoraga na tari outcast ndirikana kuri anake eri twaingirire nao no mwe agikorwo kwari na ngucanio mucii koguo ndangiagimarire tondu no muhaka atware mburi kwi mama we na nyina nake ni aregire gutwara mburi na ithe oihwa no anyita koguo tamu ya mbere na ya keri athomire atari muru aruire ya gatatu mwana kio cio thina uria agereria thina waguo wari thina munene muno tondu no aingira high school andu othe kuu ni aru nowe na rĩngĩ umĩte itura kũndũ ũyũ ndũrĩ mũru ona itura ndĩ makĩoe ningĩ ti kũndũ ũrathiĩ kũrio ti kũndũ ũrathiĩ ona ũkĩonania kana we mũru nĩ ũkwĩrwo ũrute eni nĩ ũkuonania ti kaũndũ ga kuonania atĩ hapana nĩ ũkuonania na reke ngĩkwĩre twana tũrĩa twaingĩraga kũu kana anake arĩa maingĩraga kũu matarĩ aru thĩna ũrĩa monaga warĩ thĩna mũnene mũno tondu acio magũtuĩka beasts of burden no marĩrutaga wĩra wothe uria wa giko na gwitwo all manner of words na kwi all manner of abuse ciugo iria ciothe ungeciria mundu angirumwo thino akiririkanagia na ndangikoma aria angi matakomete eterere andu aria angi moke makome niguo aria ukagwika atia arume makome ihĩtwo koma arume makoma ihĩci koma arume makoma you can imagine torture iria mundu ucio agwika atia ekugera thĩinĩ wayo na ndari na ti kaundu angihota gwithie kwika eruithie no anyita akinya mucie no muhaka agerere procedure makinya maria makinya na wega no anyita ciana icio thina uria na angikorwo kuri aciari matwaraga ciana high school boys mataruite I would highly discourage them ndukana tware mwana high school ataruite acio ni agikuyu aria matagitikitie tondu kuri ingi riu acio mate kiria taru tondu nitwathomire ne ndirikana twari na anake eri mari njaruo twathomaga nao githigiria twathomaga thukuru tagwa Kirogo secondary school riu acio nao treatment yao ni even worse ona all the way nginya riria gakinya form 4 agutura ri completely outcast ndage interact na andu ona re form 2 ni akurumwo ni imwana cia form 1 ari form 3 no arumwo ni kimwana kia form 2 na gutiri undu angika na riu ndarira mwarimu ake mwarimu nake etikitie ndeto iyo ndarira muciari tondu nake muciari kuu nikuo ngutwarire nikuo guthomera riu nie ni njiraga aciari mwana kwa njauga ni kuma abo menya arenda kuma niki arenda kuma niki na ndawega we aciari mwana waku angigakwira ndirenda ndina thina na thukuru iyo please muthikiririe chaplain wira wanyu ni uriku itondu riri hari thukuru ici ciothe njenga njiguaga wakorwo ni kanitha ng'ani ari sponsor nyamufea sponsor neiti sponsor ni ACK tariu we mutungatari wa ACK wira waku ni uriku itondu wiku muthenya wothe as a chaplain riu ithwe wira witu ndi munene muno na otoguo kuiguaga mutarani haha kiuga akorwo kuri intelligence nene ungigea nayo as a principal umeona kuma kuri counselors na kuma kuri
chaplain wa thukuru tondu anake kana arutwo othe gutiri undu matangira chaplain wao I could tell you maundu mamwe njui ma arutwo ona principal ndingimwira ningadil namo ngarikia namo no kamagitira na ngamagitira no mamwe maria marahitaji administrative intervention no muhaka ndimwire handu hati hega handu hati hega na I could tell you thukuru iria cikoragwo na chaplains na counselors professional counselors ni makoragwo mari makinya maingi muno mbere gukira thukuru iria itari hindi wa mbere ri njengari tondu hari kaundu ugutu demystify haha ri andu othe mareita ni atarani o mundu wokira ta rucio twahingura Kimuri Gospel Churches of Kenya international ni mwehariirie twahinga no uri andu mona nikioneki no kwaja twari ngima twahunani turota mauta maci riu eri wi mutungatiri uthomeire ndagitari ni athomeire ati ari murutani no kiona mathina maria me haha anga ni mangiria no ni murutani wa high school nginya college hihi maundu mane mekwenda mathomerwo well uri ingiuga ndi atiriri ndungi wish away maundu ma muthemba ucio umuthi uhoro wa professional training jua kari meku aingi muno and I could tell you nginya uhoro wa spiritual matters atarani jua high school ministries iria ciekuo ni nyingi gukira high school iria twina cio Kenya high school ministries do this and that there are so many na ti oru kubagiria kuruta wira wao no ni kwagirwo ni kugia na andu aria professional na nikio thukuru iria ciwe bata wa professionalism handu ha gucaragia pastors oro uguo atio mundu weita pastor goka thukuru o mundu weita pastor makoragwo na chaplain handu ha gucariria all these motivational speakers makoragwo na counselor professional counselor tondu ucio ni mundu mundu wina balances ndari ti mundu aguthie extreme ino kana eri ingi wiguaga mathukuru ni gwatwo pastor kahoya kahunjiria ciana akaingatanga leka ngikwire wikio for the next 2 weeks ugutora wingataga ngoma ku na hysteria nyari hago of course okana maroho make acoka era ciana atiriri nona nyau yururaga guku ne devil worshiper nona mwarimu kona njwire nene ucio ne devil worshiper nona kuku ukoragwa hanona ucio nake niki ne devil worshiper leka ngikwire hysteria area igukorwo thukuru iyo for the next 2 weeks the whole of that time tondu ciana iria onaga mwarimu woka na sharpshooter makabere mwalimu jini ni oka kana ke nam image ya scorpion haha na tondu mari was scorpion ni one of the signs ya devil worship makona ke ciana iria onaga saitani in everything ati na nyau ni manyau make mari mangamba etagwo ming'ao ni kure iraria matigi ringi yukire gwetha wa munyanya induria irwa kerwa ati ni ngoma iracera ina irarwo tuko igitengeria mbea igitengeranagia gwatuika ni saitani ureka atia ciana icio na ingikoma he mundu okiria kinjira atiriri ni gwenda guka thukuru kwa nyuwe ustarehe ukuhujia uhoro wa devil worship tondu ni yurite guku ndamwirire atiri my friend ni ndirarikia syllabus ya Jesu na ngiko ndirikitie syllabus ya Jesu ri ndingambiriria kuhujia uhoro wake ndukwaruka ya ngoma saitani Kenya bendikia syllabus ya Jesu tukirikia ya Jesu tuigwe tuthomete from cover to cover uhoro wa Jesu na tukarikia ri tukambiria kwiria kana twari uhoro wao saitani tondu andu aria metigirite Ngai matirabatara gutinda makibundithio uhoro wa devil worship tondu uhoro ucio it's very very destructive uhoro ucio watonyo urehaga hysteria thiini wa thukuru na makiria euphoria thiini wa thukuru leke ngikwire everything irionagwo ni saitani ona mafuku mathoma gokona ni muoneka ni ma saitani anything yoneka ni ya saitani o mundu wekira version ni wa saitani na rujenga uhe ugwati tondu ungikorwo kwina ciana ikorwo tugaga cina uhuthu wa kuhingisha na meciria hau niho mahingicanagira complete maretha identity takiri oro gatiriri hai njenga jitagwo Jerry gwenda uteithie mwana wa my sister arari Mugoiri Girls ekirathi kia form 2 arathukire mutwe arahana taguruka atwarwo thibitari arerwo ni ati ena dystomazing or something I don't know what it is akoga correct me
muteithie tondu ma nitumakite mwana arathukirio uguo ngwiciria maundu maria arekirwo kundu kou ucio ungi akauga atiriri there is sodomy in Huruma Girls in Nairobi. The principal confessed to parents lesbianism. The principal confessed to parents at a parents meeting, but no action has been taken. Parents are taking children out of the school. No akiona na ni cukuru mwega na mwana thire ku na right yake koguo ni wega aciari ni ndirenda kumariria betho tatwaririe tondu turi aciari ha na aciari matige kurira mberingi niguo tugaga ndora marira tubeca taru thukuru yaku ina ciana cigana ngiri imwe muciari ta ni arute tu oigana tu o tam icio ni mbeca cigana ni ngiri 100 ucio ti mutarani wina masters guikara thukuru iyo andu ni matige kurira mberi yes ati wira wake ari rokaga tu kana mahinda ati wona meru ungigwiritwo ongerera na no arute matani no arute nginya ngiri kana kuringana na mieri iria mwarimu tamu ngima ni mieri 3 kana ona mwaka ngiri na kana maigana meri ni mekuhota kuiga mutarani haria wao aikorwo cukuru ni remetwo na thirikari ni remetwo ndirauga guo ni tondu aciari aria twananyitanira thukuru imwe ni ireka wega muno ta Githumu Boys haria Murang'a na aria mamenyete uria twikaga ni ndurandehera mwana thiku ici na ndimuthime woka akaugite ukaigua arenda gwika kiundu kibani ukona uyu ino ni bangi na bangi ingihite uguo macukuru twa mathima njenga ni monanagia mundu ina kabangi arutwo thakame akonania ndio na tutienda thakame tondu ingi meguoya no mathugumo turutaga kits njega muno cia kuma America ukona mwana ni ambiriria gukwira ndirahetwo uguo ni ona ukamwire ngione kionania iguru ikiuma uguo macini-ini umenye unyite good ni abuse ni level ya abuse ikuri ku use na ku abuse na hari arutani marangenia muno tondu ni marauga riu gutiri mundu uritwaraga tariu we ndiraguthikiriria no nguhe nginya mwana waku utari no kuri amwe uiguaga ati amutwarira ndagitari thibitari uri ungi amutwarira anga pastor wao uicoka mwana acoka mitugo no iriku no iria ni turenda kugie na matigeterere thirikari tondu nani kondetereire TSC ri ithomithie ri na ngimera ni ndauma wira na ngimera ona tondu ndauma korwo no mathi fairo-ini yakwa ndamirie nguthi na mbere gutumikira macukuru na 80% ya clients aria nyonaga nini arutwo na aciari yao na guardians ao koguo ni ngwenda kuga mwana ucio murwaru na umire kwawe mugima mugaciru meciria he kiundu ikoragwo kihanikite thukuru na ni maundu mamwe ta mau urauga tariu hindi ndari macukuru ma Kitui acio matire karati kuga ngacie goro muno no gutiaga tumarigu iyo ku mitore ona makuite marigu maingĩ mitore ka miraro ere ere koro yoneke nonyita riu kona arimu uyu ungikorwo uguo urauga utari na intelligence marigu ri matari meru ri marehwo thukuru maki na ti matoke muka kurugirwo good na murutwo nake ndangira mwarimu maundu mamwe ona ni manjiraga ni kuona ati no nyitoyaga kifo ati na ndure makite kuria utuhura ni kione koguo arutani ni kio ndirauga ni mehererio mathina mamwe ndikuga ati matikage guthoma tondu wega guthoma no ni mehererio mathina ma chaplain na mathina ma mutarani mandikirwo mutarani cukuru na kwaga thirikari njugaga ingenda gwiciria no icirie mutikige na mutarani umwe ahane ta metagwo agricultural officers evatithiaga sub county extension officers good station officers sub county education agakorwo mande ethukuru ina indi no egi ethukuru ina mone maundu maria mangiumira it's a serious need na njenga no getha mwana taru ni mwana angiuka he horo na ni wa mabiuri njira muciari ni wenda tukihitanie nawe ni haha ni nginya ndiri marwa ngukuhe gugutuma gwa ciana uthi umenye uria gwika na mwana uyu waku kana umurute cukuru iriku umutware wa momo eni
ona marake pressure nginya nĩ ũndũ wa performance rĩu nĩ getha ũyũ ndakorĩri taya nĩyo tugaga njenga thutha ũhoro rĩ ũgakĩmahe namba itũ nĩ getha agĩkorwo nona matirĩ haraihu no mahote gũtũkora to mwana ũyũ rĩu harĩa arĩ no athondekeke na angĩcoka kuga ũhoro wa hysteria na ũhoro wa ciana ici tũgwĩka maũndũ kana kũingĩra cultism maingĩrĩte magurubu me magigi ũroigua maũndũ marĩa mekaga nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũndũ wanake-inĩ hakiri ciao nĩ hũthũ na nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ nginya andũ arĩa mendaga gwĩka maũndũ moru rĩ matingĩkũhũthĩra we kana niĩ mahũthagĩra rika rĩrĩ nini na makĩria mũno kuma mĩaka 12 gũkinya mĩaka 18 kana kĩbaũ kũrĩ arĩa magĩikaraga matagimarĩte na nĩ tondũ hakiri ciake nĩ ciĩtĩkagĩra mũno kĩrĩa kĩrauma nja nĩkĩo wonaga peer pressure nĩ nene mũno atĩ ũngĩmũswing mwena ũyũ ũngĩ wa hakiri njugaga mwena wa ũrĩa ũrĩa ũhũthagĩra tu maũndũ matarĩ na facts nĩ maũndũ matekĩtwo ũthuthuria nĩ moyagĩrĩra mwena ũcio mũno na nĩkĩo tũrauga na niĩ ingiuga itegwĩtigĩra kĩboko kũrĩ gĩteithagia tondũ nĩkĩo moĩ kuma kwao no niĩ no ndũgame njuge gĩtiteithagia mwana wothe tondũ ũngĩmwarĩria na ndĩna mamwe haha tondũ tarĩ waihũra wĩna imwana na niĩ kĩmwana gĩakwa rĩrĩa kĩarehire thĩna hanini ũguo form 2 kũmwarĩria tu ukamũria ũrenda gũkeona wĩ mũndũrũme ũhana atĩa mĩaka 5 nenda gũtũkia thoguo kana ngena gũtuĩka ng'ania ona ũkamũria ũkaigua akiuga no nyende gũkorwo ndĩ my own man tanjĩra mũndũrũme ũcio nĩwe ũrĩ ndiũĩ makenaga mũno no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo good nĩ tũriganagĩrwo arutani na aciari nĩ tũriganagĩrwo mwana ũyũ he gĩkĩro arakĩra koguo dialogue kana kwaria no aretha na nĩ mendaga mũno rĩrĩa ũramoria taru marekirwo group cia kũrio no na horo tũrarĩrĩria korwo cukuru ciothe ciatũigua ciuge nĩ cikũgĩa na task force yao o enyewe mauge nĩ tũkũgĩa na task force ya peer counselors tondũ mekuo ta tũhei maũndũ maya na mũtikaigue mwĩna kĩ kana mahũthĩre intelligent ways mamakaga mũno nĩ maũndũ marĩa makoragwo rũgamĩra hau katũikĩrie twacoka mtungatĩri ũteithie mũndũ haha rauga atĩrĩrĩ hai Kimũrĩ my son ameenda 3 schools akifukuzwa sasa huko shule rather alipatikana na simu yeye hasikii hata akiambiwa kitu anapuuza rafiki yangu aliniambia alipatana na yeye akivuta bangi please nisaidie niko na stress Mike Nderito Amobi my son was buried in school by a teacher akiwa class 6 was a boarding school bullied articles of handwriting he had some very bad wounds on his buttocks when I went to school the head teacher threatened me because I had a fee balance. Maũndũ marĩa twĩna mo right now nĩ maũndũ mena thithi. Maũndũ mena thithi mũno. Reke tũikĩrie hanini. Coke tũteithie andũ aya.